Kairĩtu gakwa waneneha, maitũ ndũkanatuĩke mbũrĩri. Kegwa kũhihwo mũrĩo. Taste the Summit Experience. Kameme TV na Keroche Brewery athondekia Summit Lager na Summit Malt. Nĩnyonete maingĩ gũgũkĩra. Andũ a Kayole, mko tayari? Jumamothi ĩno mweri 26 Kĩgwa kũhihwo mũrĩo tũgakorwo kũrĩa Club Makuti 2000 Kayole Spine Road. Live on stage Samido, First Officer Jeff Njoroge na DJ Karis. Mwago ũyũ no ũgakorwo kuo Juma ũyũ Club Flowers, Pangani Shopping Center na Mike Roa na Avanti Tavern Ruaka na Jose Gatutura. Jumamothi ĩno mweri 26 ti kũngĩ, nĩ kũrĩa Club Makuti 2000 Kayole Spine Road. Kũingĩra nĩ cuba 2 cia Summit Lager kana Summit Malt. Kĩgwa kũhihwo mũrĩo. Samido.